Makoragwo na Antie Jemimah ni mutikoi nituhure ngotho rwĩ wega Ngotho Ngotho ni uhaire mburi mai Muriega aha marĩtwa njĩtagwo Ngotho wa Antie Jemimah na ni last born na nimefurahi sana kukuja hapa na kaya murathime na wenye wanauliza nimeshatoa mattress ndio maana niko hapa. Sawa? Sawa, nashukuru, asante. Asante sana. Nigetha tuhinge gĩbindi kĩu wega. Njera-inĩ Citu na Wathire ku. Kogi Wathire ku nduonekanaga rĩini pu. Wapi makofi ya Simon Kibe? Oyo ajirie Kibes Nemogaithika Inoro hwaine Kare nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ thiĩ mũgaceragĩre aciari mũhũthia wa mohoro macio mangĩ thiĩ mũkaigua mũciĩ Nemogaithika Ndakena nĩ gũcera gũkũ na mũno makĩria karĩ gũtuonia kwanyu. Thank you so much Bishop Jeremiah wa Werũ nĩ ũnyitĩrĩire iheo nyingĩ mũno kũhetũkĩra kũrĩa gwa Gĩkũ TV. Ũrĩrai Bishop Karũhĩkera na no twakĩrĩ nake kũu na Bishop agĩkiuga yanjigĩrĩra kĩrathimo thiĩ o gũthiĩ rĩu kĩrĩa tamenyaga nĩ kũranwo tũkũranwo nake biũ na tũkĩrĩ kuo. Thank you so much. Karĩ nĩ mũrata wakwa akĩambĩrĩria gũtangatha ndarĩ ho na nĩtũrutĩte wĩra nake mũno makĩria. Rĩu niĩ njethagĩra aciari andũ ao arĩa morĩte ciana iria ciũrĩte ngaciũria atĩrĩrĩ rĩu werĩ kuma oima kwanyu rĩ miaka 10 rĩ wathire kũ na ngakorora andũ arĩa maitũ me njera kuna andũ aingĩ me njera marathĩnĩka mena mathĩna maingĩ ngathi kũrora andũ acio me njera thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ na andũ arĩa mena mawathe ngamarora nĩ tondũ nao nĩ tũbatiĩ kũmahe hope thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tucemanie thĩinĩ wa Wathire kũ ngĩcokia mũndũ worire mĩaka 16. Thank you so much. Ngai witũ mũrathime he mwanake tuoka nake makoretwo makĩruta wĩra na Karĩ na MC ũngĩnjĩtĩkĩria no kia mũgeithie. Ngai witũ mũrathime njĩtagwo Simon Kibe. Oka botiga ntore Simon Kibe rũhĩ rwega na nĩ wega thank you mũno Simon Kibe. Thank you. Nĩ rutaga wĩra mwega Omani urutaga wega thank you so much. Kawira kau ndore mwana inoro mwe kamusara no Ngai mundu witũ orire mĩaka 10 ukamucokia Ngai ucio nĩ ũrĩhaga wĩra ũcio tũtikiuge mũndũ ũyũ arathimwo oye moko maitũ na igũrũ tuge abarikiwe abarikiwe sana ucio wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩra ũkĩrĩte mũcara. God bless you. Karũhĩkega o nake rĩ auga rĩtwa rĩake na Gĩthweri tondũ auga na Gĩkũyũ. Haya mũrĩega tugeithania yuguo nĩ ngatho cia mwanya mũno ndikwaria mũno nĩ njĩtagwo Duke Kĩmani wa Wamagui na nĩ mũiguaga karĩa gĩtwo Duchess na itarĩtie horo wĩgiĩ Karĩ MC tu he ndagĩka 2 imwe tu. Thank you Bishop Jeremiah wa Werũ hĩndĩ ndokire Gĩkũyũ TV no anyitire na njĩra ya mwanya ngĩambia gũtangatha ndathiĩte Gĩkũyũ TV ndĩ bundi wa thitima na ndereba na Bishop akiona kĩheo gĩakwa akĩnjĩra nyethe gĩbindi kana nyethe rĩtwa rĩa gĩbindi ngĩka ngĩũka na rĩtwa haha kwa haha Bishop akiuga rĩtwa rĩu nĩ rĩega na akiuga rĩthio nĩ ya. Thank you Bishop Ngai atũre kũrathimĩte. Twathianga na mbere ngĩambia gwĩka gĩbindi na ndĩ wika gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka nyetherwo kairĩtu ngĩreherwo airĩtu 3 ndareheirwo Karĩ na airĩtu angĩ 2
na riria twaikaria nao ta wiki ndaugire gwika gibindi na kari na hau niho haha kwa haha rio kirari kimenyekera uguo ni ngatho muno na ndarutire wira na kari kwa ihinda na bishop na ni ngatho muno Ngai aturathimite bishop kari ni ndakenire tukiruta wira nawe na tugithiaga uguo na mbere niho hokire ritwa Duke Duchess uguo maritwa macio ria ndokire ngiuga kana ria gwatwikire ndiretwo Duke karia kiuga ndangitigwo na thutha akenja gwitwo Duchess ni ngatho muno riu bishop Ngai ni agithiite agiturathimite na ningenaga ngoragwo kuria kwa Wega TV na ndakinyia ngeithi kari ni murata wakwa kwa ihinda na ndacokia ngatho muno na muno makiria ona ukikora kwa Dama Mobile Spares tugathondeka thimu citagwo mobile therapist. Yes. Ngotho andu mataicira haha we ne tuhura Wamagui rohero wega tafadhali Bishop ona ige nona Bishop nona gaka kairitu madaka he mama matiri mundu ngirahe ona tigo madigi ko hetha ici no aka Bishop kire tukahura rohero wega na gatu surprise na kaundu karia karenda kuga itugo. Praise God. Amen. Wathani agosho jitago Grace Jogona. Kare is my cousin. Ni dimona giro TV ni. And riria dada jiria ni tuko meet live and direct. Tugano ginya demu dedicate a poem. All over those and questions to ask. Just one. Give me a task to ask a question. In front of you is Grace Jogona, ready and happy to present to you a poem entitled Cousin Curry. Oh yes. So sit back, relax, and tickle your colors. Dear Cousin Curry, on this special day, I pray that you with this palm and bending walk with God in every way. Receive His blessings without ending. I want to let you know that you are an amazing pillar in our lives. You are the biggest gift that we can ever have. Having you as our cousin is truly a blessing to us. You are the biggest gift that we can ever have. May God bless you with more wealth, health, success, and joyful moments in your life. And may He keep bestowing upon you and your family. May He pour His amazing grace upon you. And I pray to God to give you all the desires of your heart. Thank you. Asante sana. Digo. Niyo mwanyita kedo. Digo. My MC ananiambia guku akoge, hype D. Nigonete Josh ukirai tu na kitio mbeke. Ndio urumuna kijaga kwa recognize. Mwali siene. Thank you. Osio tako mwali siene kado mwali siene. Thank you so much. Hype D. Nikado gotu. Osio tako Hype D. Devi Hype D. MC Kogi. Ono troli adire kuto timwira gari ibuo. Geria dogo. Thank you so much. Na osio akoragwo wa kiama kia Musalia Mudavadi. Na gitio kinene Bishop. Guys